Kuringana na gavana wa kaunti ya Isiolo Mohamed Kuti, kunyitaniri uyu ni ukuhuthithia thirikari yake na KMTC guthomithia arutwo makiria mathomo ma urigitani. Kuti augite thirikari yake gukorwo ikihuthira muigana wa ciringi mirioni 600 hari waki wa irathi, akiongerera kuga ati thukuru uyu ndukoretwo na irathi cia kuigana o undu umwe na nyumba cia arutwo cia gukoma. Tumeamua tushirikiane na KMTC headquarters ili nao watoe kiasi fulani ya pesa na sisi tutoe kiasi fulani ya pesa, na tushirikiane na wabunge wetu pia, kwa sababu hata Mheshimiwa Oda na Mheshimiwa Koropu wako na nia ya kusaidia katika hii college ili tuweze kumaliza hii college kwa haraka. Gukinyaniria riu thirikari ya kaunti-ini ni irutite muigana wa ciringi mirioni 16 na waki wa irathi 6 no urathie na mbere. Tunahitaji nurses, tunahitaji clinical officers, tunahitaji watu wa laboratory ili waweze kutumwa mashinani, kwa sababu wale wanaotoka sehemu nyingine hawapendi kwenda sehemu ngumu kama huko Datachibasa, huko Siricho, Modogash, Kina na Oldonyiro, Ngaramara. Wengi wangependa tu kuishi hapa ndani ya town ya Isiolo. Ninge mũmbunge wa Isiolo North Hassan Oha neheanĩte muigana wa ciringi mirioni 16 na oho mũmbunge wa Isiolo South nĩ atanyĩtwo kũheana kĩgĩna o ta kĩu. And then you give me now. Kuti augĩte ũnyitanĩri ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria harĩ kuongerera namba ya arigitani kaunti-inĩ ĩno, akiuga icigo nyingĩ nĩ ihotomete kumana na wagi wa arigitani. Very good. So Andũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mĩrĩng'ũ wa Mũngai.